Mathiĩ mageke magatetere mũingĩ na magathondeke mawatho ma bũrũri. Arĩa angĩ nao rĩ, mathurĩtwo mathiĩ na mbere na gwĩka implementation ta governor, gũteithia andũ na implementation ũrĩa ĩhana. Kĩũria kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũranjokeria nĩ atĩrĩrĩ, haro ĩno ĩrĩa Mount Kenya region rĩ na disunity rĩ, na tondũ ndaigua uga wega atĩ tũtiratetera mũingĩ rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ha hau twĩtĩtwo tũtetere mũingĩ tũkarega? Number one, mbĩtĩka ĩno yothe ĩrĩ kuo rĩ, ona ti ya finance bill, mbĩtĩka ĩno ĩrĩ kuo rĩ, nĩ ũtongoria wa Mount Kenya region. Nakorwo nĩ ndĩraria ũrĩa kwagĩrĩire, ũcokere haha ũnyonie kana tiguo kũhana. Mbĩtĩka ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, nĩ ithuĩ tũranegenania Mount Kenya region atongoria, no ũrĩa marendio na atangathi mũratangatha rĩ, rĩu toguo watangatha rĩ, nĩ ta kwĩna mbugĩrĩrio ĩrĩ ho. Andũ a Mount Kenya region nĩ maregete gwĩkora mũingĩ wa matũmire mathiĩ gwĩka. Wakio wa mheshimiwa. Kĩũria- Kĩnjũri na ira nĩ kũrarĩ na mbara na MCA ũmwe aratharĩkĩrwo nginya arakoma thibitarĩ kũrĩa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ agweta one man, one vote, one shilling, na kũu no ira tu tũraria ũhoro wakuo. Kũngĩgĩcoka gũtuĩke atĩa tũtirĩ na thĩna? Ĩyo nĩ mbĩtĩkano njega na nĩ tũgũka ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Ũnyonie mũtongoria ũrĩa ugĩte gũtirĩ na one man na one vote na one shilling atakũheana gĩtũmi gĩake, na arĩa angĩ marauga nĩ kũrĩ one man, one vote, one shilling. Maheane nĩguo itũmi. uge atĩrĩrĩ, division ĩrĩ hau wanjĩra division ĩrĩ one man, one vote, one shilling rĩ, na kũrĩ andũ mararega rĩ, rĩu ũnjũrie hau twanjĩrĩria hau kĩrĩa ngayũkano ĩroka kũ nĩguo tũcira wa mwega ta wa mũru. Ũndũ wa mbere ũrĩa njũĩ, andũ othe Mount Kenya region nĩ united. Arĩa twĩ parliament twĩ united kũ push maũndũ ma Mount Kenya region. Twĩ united atĩa? Maũndũ mothe mangĩteithia mũgĩkũyũ rĩ, nĩ tũramarĩrĩria, na nginya marĩa tũrakararania namo rĩ, tũrakararania tũgĩetha wagĩrĩru. Akorwo nĩ ũhoro wa one man, one shilling, one vote rĩ, andũ arĩa marauga proponent yayo rĩ, na nĩ ũmwe wa arĩa ugaga tũhe one man, one vote, one shilling, angĩ marekera raida makauga atĩrĩrĩ, one man, one vote, one shilling rĩ, ithuĩ gwitũ nĩ gũtũhutĩria mbeca, na nĩ maiguĩte makiuga ũguo. Ta rĩu andũ a Nyĩrĩ marauga wathio one man, one vote, one shilling nĩ makũruca. Nĩ iguĩte makiuga ũguo. Atongoria o morio mũthĩ ũyũ na ũrie mũndũ ũrĩ Nyĩrĩ, one man, one vote, one shilling yoka rĩ, o nĩ makwaga mbeca. Wathiĩ arĩa angĩ me Tharaka Nithi rĩ, makauga woka one man, one vote, one shilling rĩ, ona constituency yao nĩ kũnyihanyiha, nĩ makũhutĩrio mbeca. Wathiĩ kũrĩa Agĩkũyũ a Meramu rĩ, makauga nĩ makũhutĩrio mbeca. Agĩkũyũ acio othe marepresentwo nĩ Agĩkũyũ na Amĩrũ marĩ thĩinĩ wa mbunge. Na angĩkorwo mbeca irĩthiaga constituency, mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri, icio cia one man, one vote, one shilling rĩ, nĩgetha wakorwo kũrĩa gwaku Laikipia East wĩna andũ aingĩ gũkĩra ũraihu wa mĩgũnda, tondũ nĩ tũraiguire narrative yambia gũcenjia, makauga nao nĩ mekwenda ũhoro wa ũraihu wa mĩgũnda ũconsiderwo rĩ, mangĩtuĩka atĩa nĩ mekũruta angĩkorwo mbeca irathiĩ kũringana na ũingĩ wa andũ arĩa me gwaku? Wa mbere rĩ, mbeca iria irathiĩ gwĩkĩrwo rĩ, nĩ representation ya andũ arĩa me gwaku. Thank you. Ti aikia a kura, andũ arĩa marĩ gwaku. Gwaku. Agĩkũyũ rĩ, tũkiuga ũhoro wa one man, one vote, one shilling rĩ, twararia na strength itũ tondũ twĩ majority. Majority itũ rĩ, we are 10 million 700 and something thĩinĩ wa Kenya, which is a representation of almost kĩndũ 21% ya mũingĩ. Koguo tũngĩtũgana one man, one vote, one shilling rĩ, nithuĩ twĩna mbeca iria nyingĩ, no mbeca icio rĩ, nĩ iratwarĩrwo mũndũ mũhuko gwake kana iranengerwo region ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo? Ĩkũneo region. Region kũrĩa iranengeranwo thĩinĩ wa region kũrĩa irĩ. Koguo end of the day rĩ, kĩũria kĩa one man, one vote, one shilling rĩ, arĩa marargue rĩ, ta Ichung'wa na arĩa angĩ rĩ, marauga nyamũ ĩno nĩ ĩrehwo alongside other issues nĩguo yoka gatagatĩ gaka rĩ, tumenye kana one man, one vote ĩgũtũteithia mĩaka 5, mĩaka 10 kana mĩaka 100. As we speak right now rĩ, one man, one vote nĩ gũteithia andũ a Mount Kenya region for the next 10, 15 years, but after 10, 15 years rĩ, tũtigagĩcenjia mũbira rĩ, hĩndĩ ĩyo. Thikĩrĩria, mũbira nĩ ũkagarũrũkanwo. Mũbira ũkĩgarũrũkanwo rĩ, nĩ andĩkwo magakorwo magĩteithĩka na mũbira ũyũ wothe, makarehe kĩrĩa argument ĩmwe tũrehe one man, one vote, one shilling ĩ safety kĩrĩa safety net ũmũthĩ. No haha hangĩ rĩ, twarie ũhoro wa equal distribution of resources as nearly as equal ũrĩa mbeca iragayanwo thĩinĩ wa bũrũri. Tũcoke tuke representation rĩ, constituency igaywo ciganaine wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na cigwo ũndũ itagacenjio rĩngĩ. Nĩguo rĩu ũmũthĩ tũ enjoy one man one vote one shilling rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo nĩ kũrathiĩ kũigananwo rĩ, tũgakorwo tũrĩ hau ithabu-inĩ thĩinĩ. Nĩkĩo wonete Uhuru arehe BBI. BBI rĩ, yarĩ itĩ 70 ciongagĩrĩrwo. Itĩ 70 ciongagĩrĩrwo rĩ, hakuhĩ 27 rĩ, ciokaga mwena wa gwitũ. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa endaga gwĩkĩra rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa ũkathiĩ mũthiro ũgarũrũkanwo rĩ, Tũgatigwo nĩ tũgatigwo twĩna itĩ twĩkĩte atĩa? Twĩnyitĩire. Twĩnyitĩire. Ta rĩu ũhoro wa delimitation of boundary wanjĩrĩria rĩ, he constituency twĩkaga nĩ gũte itĩ. Ĩĩ, ta kũrĩa gwa Itũrware. Nyĩrĩ, Ĩĩ. itĩ nĩ ciũraga. Ũkũrwe-inĩ. Tharaka Nithi nĩ ciũraga. Mathioya nĩ yũraga. Ndaragwa nĩ yũraga. Ũkona kũrĩ itĩ ciĩkĩte atĩa? Irathiĩ ikĩũraga. No kũrĩ kũndũ gũkuongererwo itĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ ũgitĩri witũ. Itĩ ici twĩ nacio rĩ, no tũcire twambe tũcigitĩre thĩinĩ wa gatiba. Na itĩ ici ikaheanwo rĩ, iheanwo Kiambu, Laikipia iheo itĩ ciongererwo, na kũrĩa kũngĩ kũngĩongererwo itĩ Mount Kenya region ta Meru rĩ, nao mongererwo. Naikuru yongererwo itĩ. Nĩguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ, gũkorwo kwĩna itĩ iria tuongererwo, na iria ingĩ tũrarĩ nacio rĩ, nĩciikara o hau thĩinĩ. Ĩyo nĩyo debate ĩrĩa ĩkuo ndagĩka ĩno. Wa kerĩ, debate ĩno ya one man one vote one shilling rĩ, ĩgathiĩ gũcirĩrwo kũ? End of the day, end of the day rĩ, ĩgathiĩ gũcirĩrwo thĩinĩ wa mbunge. Wa mbunge. Twarĩkia kũnegena kũrĩa barabara-inĩ rĩ, na tuge one man one vote one shilling rĩ, cira ũcio gũtũkorwo twĩke atĩa? Ũmũthĩ andũ mokĩra mauge nĩ twetĩkĩra one man one vote one shilling, ũkai mbunge na watho ũcio. Tũrehe watho mbunge, tũraigana thĩinĩ wa mbunge. No tũhĩtũkie watho wa one man one shilling tũrĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya region. Mũgũbatara ũrata. Tũkũbatara ũrata na andũ arĩa angĩ kũmarehe thĩinĩ. Ĩragwo na ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio moko. No gũkĩrĩ na andũ angĩ Mũheci arĩa marenda onao gũtuĩka nĩ mekwenda ũgai ũcio. Nĩho ndĩrathiĩ. Andũ arĩa angĩ marenda ũgai ũcio wothe rĩ, nao nĩ marenda kũrehe Akenya arĩa angĩ thĩinĩ wayo. Yoka nĩ gũthiĩ referendum rĩ, nĩguo ĩgathiĩ gũikĩrio kura irĩkũ? Gĩcigo kĩrĩa gitũ twĩna kĩo thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ, angĩkorwo nĩ twathire tũkĩhũra andũ arĩa angĩ rĩ, tũkĩmonia ti a bata ona hanini rĩ, nĩ tũgateithĩka. Tũgĩthiĩ harĩa kũgayana rĩ, na nĩ matuonera o kũraihu rĩ, nĩ magetĩkĩra tũtare tũgaye constituencies. Magathiĩ mamwĩre oyai one man one vote, One shilling. no one no kĩrĩa constituency mũtirĩ nacio. Gwĩthio mĩaka 15 rĩ, nĩ mwanginire one man one vote, no representation mũtirĩ nayo. Is it a win-win situation? But you see maũndũ mathiaga magĩcenjagia Mũheci, tondũ ta rĩu he hĩndĩ tũtaretagia one man Ndĩrenda one kũrĩkia vote. mbere tũthire tũkaranĩtie. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ twĩtie one man one vote one shilling, na ĩtio na njoherera, tondũ mũrigo kuagwo na njoherera. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Nĩguo niĩ ũmũthĩ mwendio ngwaria harĩa kĩrĩa rĩ, haha haha gũkũ kwa Inooro rĩ, rũciũ nĩ ngamĩcokera. No ndigatuĩke ndĩraririe maũndũ nĩ ũndũ wa populist politics, nĩ ũndũ wa division ĩrĩa twĩnacio thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ. We nĩ ũrenda gũtuĩka nĩ gũtongoria andũ a Mount Kenya region kĩa hinya na gũcambia andũ arĩa angĩ, atĩ we wokĩra rĩ, mũndũ ũtaretĩkĩra kuga we nĩwe ũgũtũtongoria rĩ, nĩ atuĩka wa njũru. Tũgathiĩ marendio-inĩ tũgĩcambagia atongoria arĩa mathurĩtwo, na tũgĩcambagia president wa bũrũri wa Kenya William Ruto. Ndarĩ auga ndakwenda one man one vote one shilling. Augaga mawatho mothe rĩ, mathiaga thĩinĩ wa mbunge. Akenya metĩkanĩria rĩ, cira ũcio nake nĩguo gwĩka atĩa? Nĩgwĩka. Tondũ arĩ bũrũri wa Kenya arĩ president rĩ, ndangĩkua nĩ wa mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ. Deputy president wa bũrũri onake rĩ, nĩ party ya presidency. Na tondũ kũrendwo kuga one man one vote one shilling rĩ, na nĩ tugĩte kahinda kanene mũno makĩria, na ngagũcokera o rĩngĩ kũrĩ kwaria barabara-inĩ Nĩgwĩka. na kwarĩria icirĩro-inĩ. Niĩ njaragĩria icirĩro-inĩ, ndĩna mbirũ thĩinĩ wa icirĩro ya kuga equal representation na one man. Nĩ ndwarĩte riboti yakwa kũrĩ na ndĩko report, onakorwo itiũirwo, ya kuga andũ a Mount Kenya maronwo na ũingĩ wao na maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo kũrorwo magĩkorwo me hau thĩinĩ. Arĩa marathiĩ kũrĩa barabara-inĩ street-inĩ rĩ, ona matirĩ moneka handũ magĩtetera rũrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ. Arĩa marauga nĩo very vocal, arĩa matongoretie haro ya one man one vote rĩ, hatirĩ handũ ona matiũĩ. Ndĩrenda gũkwĩra amu ao ũngĩmaigĩrĩra metha ũmaira, "Tell me the principle of one man one vote, equal representation." Maũndũ macio mothe rĩ, maratwarwo harĩa mbere, mahũre akĩũnjũrĩ, mahũre icũng'wa, mahũre andũ arĩa angĩ othe atĩ nĩ marega. Ũgatwĩkĩra kanua gũtindĩkĩrĩria nĩ tũregete, nĩ tũregete. Na niĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ ndwarĩte watho. Harĩa hangĩ rĩ, nĩ ndwarĩte watho, we ndũtwarĩte ona kĩndũ na ndũrĩ ũrandĩkithia. Katongoria a kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩ inyuĩ mwacagũrirwo mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri, ona rĩrĩa ũraririe mĩario ngwĩciria ithuĩ tũranirie Mwangi wa Kĩũnjũri wa kũhe mũndũ wa thapota BBI, ona tũtanathiĩ thĩinĩ wa ithurano twanagwĩta haha na tũgacira, no rĩu gũgacoka gũgagĩtuĩka atĩ nĩ yakĩnjatũkano ĩyo no ĩkĩrĩ ho. Kana ngũrie kĩũria, we gatagatĩ gaku na deputy president he mbara? Ah, Personal. Ndirĩ na mbara. Nĩkĩ mũrorania? Niĩ nake nĩ iguire tũranĩtie kĩndũ. Ĩtondũ rĩu ona ngona ingĩhingũra thimũ naha nĩ wambirie kũrio, is there war between? Tondũ nĩ kũronekana nĩ kũrĩ inyuĩ arĩa mũratuĩka nĩ mũrakwĩrĩria mũno namba ĩmwe, na nĩ kũrĩ arĩa makwĩrĩirie namba igĩrĩ, na nĩho tu kũratuĩka njatũkano ĩrakiumĩra. Tũrona ona tarĩ na Marara hau arauga anake a kĩrĩma-inĩ nĩ marateng'era mũno, matirenda Rĩu gweterera. Hau nĩho ndeto ĩrĩ, kana ndĩ na haro nake kana twĩ na haro nake. Thank you. No tũgwĩte tũgwĩte na marĩtwa. Icũng'wa. Hena Icũng'wa. Ndĩndĩ. Ndĩndĩ Nyoro. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũrĩ. Kwĩna wa Igũrũ. Kwĩna wa Igũrũ. Kwĩna Moses Kwĩna Kuria. Kuria, yes. Tũrĩ kuo ithuothe. Andũ acio othe rĩ, president nĩ araririe kũrĩa ararĩ hĩndĩ ya kũrinũ, arauga nĩ tũkwenda tũhe deputy president gĩtĩo, na no nginya nani ndekwo njake andũ anini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona no nginya ndekwo njĩke atĩa? Njake andũ anini. Koguo araugire atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, mũtigane namo, mũndũ athiĩ agethe ciake na mũndũ ahĩnjio nĩ make. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwario wakwa harĩa andũ a Mount Kenya region rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo o ta deputy president, mwario wa Icũng'wa ũheo gĩtĩo ta wa Ndĩndĩ Nyoro, na andũ mathiaga kũrũnganĩra icũrĩ na kũrĩa nja, nyũmba ĩciraga ĩ hamwe thĩiniĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, andũ a deputy president na deputy president rĩ, arauga nĩ andamainwo. Koguo akorwo nĩ arandamainwo rĩ, nake ahũre andũ arĩa maramwandamain, no ti Mount Kenya region arandamainwo atĩ tũregete maũndũ ma kũmũrũmĩrĩra. Nĩwe mwenyewe araigua arĩ threatened. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro gũthiĩ bũrũri wa Kenya rĩ, na kũrũra kũrĩa kũrĩa gũthiĩ guothe rĩ, na ti mbeca aretia mũndũ rĩ, nĩwe ũretwara rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma deputy president aigua arĩ threatened? Wa Igũrũ gũkorwo arĩ mũtumia rĩ, na kuoneka ta angĩtuĩka deputy president rĩ, nĩkĩ kĩratũma deputy president aigua arĩ threatened? Mũndũ wothe athiaga kĩwanja kwĩyethera. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, atongoria Mount Kenya morio rĩ, no makwenda tuĩke deputy president rĩ, maugire nĩ Kindiki. Twaikirie kura andũ 31, no kura inya ciaheirwo kĩrĩa deputy president. Koguo andũ aya angĩ othe rĩ, nĩ mareganĩte nake. President aracokera rĩngĩ aramũririkania atĩrĩrĩ, no menye we deputy president, andũ aya nĩ makũregete, nĩ ndakũnyitĩrĩire tondũ ndonire wĩra ndĩrenda gũkũhe ũndutagĩre. Koguo korwo nĩ andũ mathuraga deputy wao rĩ, matingĩamũthurire, mangĩthurire Kindiki. Koguo nĩ defiance mwĩ nayo. Kana andũ angĩ marĩ ho. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo president nĩ akũheire gĩtĩ rĩ, akũheire gĩtĩ ũmũteithĩrĩrie wega. President rĩ, agĩũka Mount Kenya region akĩyethera vote we mwenyewe. Andũ a Laikipia matiikirie kura tondũ harĩ na mũndũ wetagwo Rigathĩ hau, kana harĩ mũndũ wetagwo Kĩũnjũrĩ hau, kana harĩ mũndũ wetagwo Ichung'wa hau. Maheanire kura ciao kũrĩ President William Samoei Ruto. Deputy president rĩ, oka Nyahururu rĩ, augire ithuĩ andũ a Mount Kenya region, kingpin witũ nĩ William Samoei Ruto. Deputy president athurwo rĩ, eta andũ kũrĩa, tweta andũ kũrĩa State House agana rĩ, atũririkanirie hĩndĩ ĩngĩ kingpin witũ nĩ William Samoei Ruto, tondũ kingpin ũyũ tũrauga ũhoro wake rĩ, nĩ mũndũ wa kũunite andũ othe a Kenya, na ithuĩ arĩa angĩ rĩ, tũrĩ njoho twake nyũmba. Ũmũthĩ ũyũ twathiĩ kwaria rĩ ũhoro wa kingpin wa Mount Kenya region rĩ, ndeto icio no ciario tũkĩũria nũ ũndũ wa tũtongoria ndagĩka ĩno na tũmũhe gĩtĩo. Na gũtirĩ mũndũ ũregete kũhe deputy president gĩtĩo, no nake rĩ, arenda gũka gũthondeka kũrĩa andũ maramũhũra metagwo akĩũnjũrĩ na matũmĩtwo nĩ president, agatwĩta kunda rũrũ ngũtũme, agatwĩta njũna ndara, agatwĩta tũkonia na tũkonia rĩ, twakorwo tũtũmĩtwo nĩ mũndũ. Koguo we mwenyewe rĩ, akahũra mũnene wake directly kumwĩra nĩwe ũratũma akĩũnjũrĩ na arĩa angĩ. Koguo rĩu inyuĩ mũtũkonia twa president. Tũkonia rĩ, akorwo ũkorwo tũkĩaria ũhoro wa thirikari tũkonia rĩ, ndĩtĩkĩre ndĩgakonia. Akorwo ũkorwo ũkĩaria ũhoro wa thirikari na gũsupport thirikari ĩrĩ ho nĩguo Mount Kenya ĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ gũtuĩka kunda rũrũ ngũtũme rĩ, ndĩ kunda rũrũ ngũtũme. But the question is only one: deputy president na andũ ake rĩ, marĩ marera andũ a kĩrĩma, ndĩretire Kĩũnjũrĩ, ndĩreta Ichung'wa, ndĩreta Moses Kuria, ndĩramwĩra tũgathondeke ũhoro wa kahũa, mararega ũhoro wa kahũa na waiver. Nĩho tũrenda Thirikari gũcoka rĩ. twauma break. Thirikari rĩ, ndĩheanaga waiver na thikũ ĩmwe, nĩ process, mĩeri 2, mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri 5. Arĩa aroka gatwĩra thirikari nĩ arega kũheana waiver ya kahũa, nĩ tũthiĩ tũkarie, tũkarega. Reke Number two. tũcokererie. Arĩa aratwĩra ũmũthĩ ũyũ iria ritũ rĩna mbei njũru, ũkai tũnyitanĩrĩre tũheo mbei njega, tũkarega. Arĩa aroka gatwĩra macani maitũ nĩ moru, nĩtũcokanĩrĩrei, tũkarega. Arĩa aroka gatwĩra budget nĩ ĩhutirie barabara, mbeca cia barabara, tũcokie mbeca cia barabara, tũkarega. Arĩa aroka aratwĩra maĩ tũtirĩ tũraheo nĩ thirikari, nĩtũthiĩ tũgetie maĩ, tũkarega. Tũgĩcokereria Nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atwĩre atĩrĩrĩ na andũ ake nĩkĩ etĩtie he thirikari ĩgatũima, agatwĩra tũhũrane, tũkarega. Na akorwo nĩ ũndũ wa mũndũ wa unity wa Mount Kenya region rĩ, unity ti nda yaku ũrĩ wike, Nĩ nĩ unity tũgũcokereria. ya Mũgĩkũyũ, Mwembu na Mũmĩrũ na nda ciao. Thank you. No ti unity ya nda yaku ũrĩ wike. Tũgũcokereria mwecimia Mwangi wa Kĩũnjũri, na nĩ wahingũra ndereti njega mũno, tondũ nĩ tũkwenda gũka kũria nĩ woria arĩa aramwĩta inyuĩ mũrĩ mũramwetha, nĩgetha tũgĩũka tũtikae gũtuĩka twarora mwena ũmwe, nĩ tondũ ta rĩu we information exposure ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩ mũmbunge ta mũtwe ya kaigana rĩu, Yakana. Nĩ ũkoretwo wĩ CS kwanja wa ũrĩmi, na wagweta mũno handũ hega mũno, tondũ nĩ wakoretwo wĩkuo, nĩ ũĩ mbara, ũkamenya katero, ũkamenya ruo rwa kũrũa na Ciothe. ministry, nĩguo we ta Mwangi wa Kĩnjũri na ũrĩa waragia na wĩ mũthuri ũmwe wa arĩa maroragwo igũrũ mũno nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, gũkĩgwetwo athuri arĩa mangĩhoywo kĩrĩra nĩ ũroragwo na ũkagweteka we ũrĩa ũrathiĩ kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, ũkamwĩra awa ũka tũikare thĩ. Nĩ Nĩ tũgũka tũgĩcokereria tena. Tũgũkũhe ciothe, ndeto icio tũgũkũhe ciothe, tũgũkũhe ciothe. Ĩno mwecimua Mwangi wa Kĩũnjũri, nĩ tũgũcoka thutha kahinda hatarĩ kũraya, nĩgetha tũrore ona no tũkwenda gũteng'eria twambe tume kĩrĩma-inĩ tũgĩthiĩ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũtanyĩte gũthoma budget itũ Thursday ĩno no. Kiugo nä Inoro ciringi nä 100. Nä twacokeria kwä mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri, we nä å thiä te? Nä wanjå kä ria käega må no na må ndå arä må taro rä nä gå tigatigaga kwenja å ngä gwa irima må ndå athiaga na mbere na kwenja irima. Ciũria ici ciothe irorio rĩ cia deputy president rĩ, o ũrĩa irorio nĩguo iramũruta nguo makĩria, na kanyoni ke baridi keninagĩra guoya. Nyambĩrĩra kũria kĩũria kĩa mbere, twĩna makĩria ma atongoria 100 a Mount Kenya region, nĩ 100 me mwena wake? Matingĩkinya 10. No mete one by one, ndangĩkinya 10. Aya angĩ othe rĩ, either matirĩ nake, no arĩa aingĩ matirĩ nake, makirĩte hau gatagatĩ-inĩ. Tarĩa anini manjũragia, mheshimiwa Kĩũnjũrĩ, tũgũthiĩ atĩa? Marĩ o harambĩtĩka-inĩ. Icũng'wa rĩ, maratũire nake until the last 3 weeks, marakoragwo nake ndege ĩmwe, mararĩ arata mũno makĩria. Marakinyire ha marahĩtanire na Icũng'wa? Nĩ atĩ tũterĩte Icũng'wa akamwĩre, tukamũtũma tondũ mũtongoria witũ thĩinĩ wa mbunge nĩ Icũng'wa, tukamwĩra haro ici iroka rĩ itigũka wega, tondũ twathiĩ na mbere na kuonania ta president marawa na deputy president rĩ, ndume igĩrĩ ingĩrũa rĩ, nĩ nyeki yonaga thĩna. President akĩoneka nĩ marawa na deputy rĩ, mũgĩkũyũ no ũrĩrĩa thĩna, tondũ mũgĩkũyũ rĩ ona discriminate nĩ President William rĩ, kũrĩa kũngĩ guothe tũrathiĩ, Mombatha kũrĩa kũngĩ rĩ, turonwo nĩ Agĩkũyũ maranĩka thirikari, nĩ Agĩkũyũ matarĩ ngatho, tũgatarĩrwo marendio-inĩ nĩguo tũratarĩrwo itĩ iria twĩ nacio. Ũkaigua thirikari yothe rĩ, nĩ ithuĩ twĩ nayo, tuhetwo thirikari yothe turute wĩra nayo, tukaga kũruta wĩra nayo. Tukera ũhoro wa minister wa finance nĩ witũ, wa interior nĩ witũ, wa ngirigaca nĩ witũ, wa maĩ nĩ witũ, attorney general nĩ witũ, CPK Kamau Thuge nĩ witũ, mũndũ ũrĩa ũteithagia president gũthondeka economy nĩ David D nĩ witũ, ũgoka lands nĩ kũtwendere mĩgũnda, minister nĩ witũ, ma PS twĩna 27%, 13 of them, nginya mũnene wa jeshi nĩ witũ, mũnene wa borithi nĩ witũ. Ũkũigua tũrayũrũria na kũrĩa nja atĩ ithuĩ tũtiganagĩra, nginya kũrĩ mũndũ atũinĩire twetwakire mbũri ya rwanio ĩrĩa yanagia kanua kaihũire mahuti. Mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ rĩ, nĩ tondũ ũguo ndarĩ atũmanĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa mathire Mũrang'a gũgĩtuĩka nĩ mauga ndĩ na gũtuĩka president rĩ, magĩthiĩ gũturia maru, maingĩra obici yake rĩ, merirwo maume. Mathire gũturĩria ũmaru o kana kũhoya ũrekeri? Mathiĩte kũrehoya, mathire maturĩtie maru kwa deputy kũhoya ũrekeri. Maturĩte na nĩ mamwĩre mheshimiwa Mwangi kana nĩ kũ exaggerate ũra exaggerate? Ĩta Nyũtũ haha. Erirwo ume. Kawanjikũ rĩ, nĩ ndona message gatũma haha, akwĩra atĩa? Tondũ nĩ wathoma message ĩyo, nĩ ndona ũgĩthoma. Ĩra andũ a Kawanjikũ akwĩra atĩa haha, Nyox? Tondũ ĩbi akorwo nĩ ndĩraria, Kawanjikũ akwĩra nĩ atĩa? Kwandĩkwo yandĩkĩtwo ũrĩa Kuma Kiambu. ararĩtie ceceni-inĩ ĩmwe. Araugire atĩa? Araugĩte nake nĩ ageretie na ndetĩkĩririo. Ndetĩkĩririo kwaria. Mũthuri aikarire na ndotono, tiga njũgũma, ndotono njũgũma ĩyo ĩrĩtwa rĩtagwo rĩa Gĩkũyũ ti rĩega, ciana tũrĩ nĩ irathikĩrĩria. Ĩtagwo ma na ti kũrĩkia. Aikĩire na njũgũma ya kwĩhehenja andũ arĩa marathiĩ gwake kũmũhoya mũhera. Agacoka deputy president ũyũ rĩ, woka mbunge nĩ ũraiguire debate ĩrĩa ndĩrarĩ mũtandao-inĩ, ajumbe maraumĩra, ajumbe angĩ na angĩ 27, mũndũ aigĩire gwake amũbinge atĩ ũngĩũkĩra Tiguoya ũmũthĩ- mwĩnaguo atongoria kũrĩa Hapana. macinani no ũteti ũgĩtũrĩte Andũ ũhũrĩtwo macinani, mheshimiwa. Atĩ we ũngĩoneka ũmũthĩ na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, agakwandĩkĩra message, ona ti kũgĩka atĩ ajumbe mena message ciake ĩ, tondũ ĩkorwo nĩ kũrutana nguo, nĩ kũrutana nguo wega rĩ, na hau tiho tũrenda tũthiĩ. Ajumbe mũndũ wĩna message yake ya kũmũthomera akĩmũragia, "Who are you? Nĩ ndagũteithirie, ndekire atĩa?" Ũguo nĩguo gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Ithuĩ twenda kwĩra deputy president kĩndũ kĩmwe, handũ ha gũcambia atongoria arĩa angĩ rĩ, akĩmetaga tũkonia na ngati rĩ, atũcokanĩrĩrie nere rũrĩrĩ, ndacokanĩrĩria andũ aya aitũ othe na atuonie turenda kwamba tũrũĩre kahũa, tũrũĩre macani, tũrũĩre mbeca citũ economy kĩrĩa budget-inĩ, na tondũ budget ĩno thirikari no ĩratuongerera mbeca rĩ, ingĩhĩtia ihĩtũke rĩ, na ithuĩ tũthiĩ tũgetie kĩna na kĩna na kĩna gwĩ thirikari. Angĩka maũndũ macio mothe rĩ, atuĩte tũrege gũthiĩ rĩ, rũrĩrĩ rwagayũkana, nĩ tũgakorwo tũkĩhũra deputy president. No angĩkorwo hatirĩ na kĩndũ kĩmwe arĩa aratwĩtĩra rĩ, na akauga arũgame kĩng'ang'a-inĩ kana anengere andũ ake social media, tondũ ena andũ ake mangĩaria, MP tondũ kũrĩ marĩ mena mwena-inĩ wake rĩ, moke meke press conference kana matigeke, marehe nyũmba-inĩ cia mohoro, mauge nĩ twetire andũ a Mount Kenya region, a Kĩũnjũrĩ, a Icũng'wa na arĩa angĩ, tũramwĩra tũkahũranĩre Mũgĩkũyũ na Mwembu na Mũmĩrũ, one man one vote, mararega. Tũramwĩra tũkahũranĩre maũndũ maitũ, mararega. Na acoke atwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ndametire mũthenya mũna tũke tũcokanie ndundu, makĩrega gũka. Arehe maũndũ maya kĩng'ang'a-inĩ rĩ, nĩ tũkũmanyita wega. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, kĩrĩa areka rĩ, arageria kwĩĩkĩra ngobia ya kingpin kĩa hinya, na kwĩĩkĩra ngobia ya kingpin kĩa hinya rĩ, nĩ kũnina kĩũnjũrĩ. Reke ngũrie kĩũria kĩmwe, nĩkĩ kĩratũma no Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ona icio mwarahũrwo hanini agacokio na hau thutha, aya angĩ othe gũtirĩ concentration rĩ? Agekĩra andũ ajumbe 20, akamatwara Endarasha kwaria ũhoro wa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, akamaruta hau akamatwara Kĩrĩnyaga. Ũgakora maũndũ make mothe rĩ, nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ona no Na hihi wĩna matanya ma gũtuĩka DP kana gĩtĩ kĩu nĩ wĩiguaga ta kĩarĩ gĩaku? Tondũ gũkĩrorwo Mwangi wa Kĩũnjũri nĩonekaga hihi ta arĩ better position kuoya gĩturwa kĩa DP. Gĩtĩ kĩa deputy president rĩ, mweri wa kerĩ 2022 twathire kwa deputy president hĩndĩ ĩyo William Samoei Ruto. Rigathi aikaire hau thĩ rĩ, e deputy president ũmũthĩ rĩ, mũndũ wĩtagwo Hassan Omar rĩ, aharware rĩ, a Muthama rĩ, othe twĩ andũ 11 rĩ, nderirwo ndigane na gĩtĩ kĩa TSP, kĩama gĩa TSP, nduĩke deputy president. Ngĩmera niĩ ndingĩhota gũtuĩka deputy president ndĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, ingĩenda gũtuĩka ndĩ TSP. Cira wacirwo ũgĩtuĩka rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩkorwo arĩ deputy president atarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, na ngĩtĩkĩra. So I declined the offer. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ndũrĩ na machungu ma gĩtĩ ũmũthĩ rĩ, kĩu. Ndikĩrĩ na macungu. Mweri wa kana ngĩcokerwo rĩngĩ. Niĩ ndoka mbunge rĩ, ndĩraikarire mwaka na nuthu mũkĩnjetha itakwaria. O deputy president ũyũ rĩ, arathiĩ kĩgomano-inĩ kĩa njumbe 209, arathiĩ kuga mbere ya kĩũngano kĩu gĩothe atĩ niĩ nĩ ndĩrahũra thirikari nĩ ũndũ wa gũtwara ripoti yakwa kwa bipartisan talk, ngiuga ũhoro wa one man one vote na equalization of vote. Akauga niĩ ndĩrarũa na thirikari tondũ kũrĩa ndĩratwara mateta makwa rĩ, nĩ kuo Raila aratwara mateta make we mwenyewe. Ngĩũka ngiuga kingpin ndakunũkaga ta makuno, na ũhoro ũcio ngĩkirĩra hau. Akanjogotha nginya ũmũthĩ no aranjogotha. Na nginya rĩu andũ arĩa angĩ othe nĩ maretha rĩ, nĩ aracogotha andũ, akanyita Ndĩndĩ Nyoro, tondũ Ndĩndĩ Nyoro nĩauga nĩ akũrũra bũrũri mũgima rĩ, akoya njũgũma kũhũra na nĩ cani yake Ndĩndĩ Nyoro. Icung'wa rĩrĩa arakanĩria nake rĩ, rĩu nĩwe woereirwo. Ũngĩthiĩ social media ciake ciothe rĩ, nĩ icung'wa. Ũngĩcokanĩrĩria andũ atĩa ũkĩrũaga nao? Na ũcio arenda kũrĩa gũtindĩkĩrĩria andũ, ĩ tondũ gũtindĩkĩrĩria kĩũnjũrĩ, ĩ nĩ tondũ nĩ aigua ũiru icung'wa nake, nĩ tondũ nĩ andũ anini marenda gĩtĩ. O mũndũ wothe kaĩ na kĩgwati kĩa mũndũ wothe, ĩ nao aya angĩ silent makirĩte rĩ, aka Kawanjikũ rĩ, nĩkĩ Kawanjikũ arenda? Nĩkĩ Nyũtũ arenda? Nĩkĩ aya ũrathire Nyandarũa, ndikwenda kwenda marĩtwa ma andũ othe, ũgathiĩ ũkera ũkauga MCA nĩwe wagĩrĩire, ti MP ũrĩa mũthure? Inyuĩ mũtirona ta mũravangwo nĩ president we mwene kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na mũtuĩke nĩ mwahũkana na mũgacoka mwatuĩka, tondũ we nĩ watwĩrire nyũmba nini ĩciraga na kĩ, angĩkorwo nĩ mwatũkana ũguo wothe wa mbere nĩ watwĩrire gũtirĩ kagui kanyu kaihĩta mwĩnako mũngĩrũgamia nĩguo? Koguo na mũgĩthiĩ metha-inĩ mũrathiĩte Mwangi wa Kĩũnjũri, ti inyuĩ mwĩna maũndũ merĩ, ti ũkoroku wanyu kĩũmbe ũramũtwara? Na nĩkĩo mũrogorũra ũguo nĩgetha Tũrathiĩ metha igũrũ na ũhoro wa Mount Kenya region. Ta Ndĩ ta kamĩtĩ-inĩ. Angĩkorwo mwahũkanĩte mwecimwa Mwangi wa Iria, Mwangi wa Kĩũnjũri, sorry, kũrĩa kwa Mwangi wa Iria nĩ ngwendaga kũgweta nĩ tondũ nao no marakĩrĩ na mwahu wao kũrĩa na ũhoro nginyagia wa Limuru 3. Mwatũkana ũyũ wothe mũngĩthiĩ atĩa metha-inĩ mũgacirĩre Mount Kenya? Twatũkanĩte ta atongoria kana twatũkanĩte tũtagwethera Mount Kenya? Ndakwĩra o rĩngĩ. Mũngĩkĩinũkia kĩ angĩkorwo mwatũkanĩte mũgĩthiĩ ihĩta? Tũratũkana tũrathiĩ gũcira kĩndũ kĩmwe tu. Ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ũyũ wambie kũhũra thirikari ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, na we nĩwe mũnini wa kĩrĩa wa president ũrĩa uga ũmũthĩ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ deputy wake ũngĩ support. Mwatũkano ũngĩũka o rĩngĩ, nĩguo ndĩrakwĩra, angĩkorwo president wa bũrũri nĩendia kũhinyĩrĩria andũ a Mount Kenya region, andũ acio mathiĩ kũhinyĩrĩrio rĩ, tũthiĩ na president kũhinyĩrĩria andũ a Mount Kenya region. Na nginya rĩu nĩ ndĩrona ũgĩ struggle mũno, Nyox, rita rĩa mbere ndĩrona wĩna struggle nawe kuonania disunity. Na ndĩrakũria Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, disunity rĩ, Nyox rĩ, disunity rĩ, nĩ gũkorwo mũndũ mũnenda gũtuĩka kingpin na nĩ arahũra andũ arĩa angĩ? Disunity rĩ, nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ? Disunity rĩ, nĩ gũkorwo Nyox thĩinĩ wa gũkũ Choro FM nĩ ahĩtania Inoro na gwitũ nĩ ndaumire gũkũ kũrĩa Inoro. twatũraga. Atĩ Nyox rĩ, me haha na Jeff rĩ, tondũ maũndũ mao matiroka wega rĩ, kwĩna disunity thĩinĩ wa Choro, wa Inoro. Inoro rĩ united, we nawe na Jeff nĩ inyuĩ mwĩna gathĩna kanini. Na tondũ reke ngũria, kuma rĩrĩa njũkire haha rĩ, tũtirĩ tũracira kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri, tondũ tũtirĩ tũrorania atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa budget inĩ ũroka rĩ, Yes. nĩ kĩĩ kĩho kĩa mũgĩkũyũ? Ndirĩ ndĩraigua cira redio-inĩ ciothe, redio ciothe rũcinĩ nĩ andũ matũkanĩte, kwĩna njũra ndara, kwĩna kĩrĩa kĩngĩ, na ndũkariganĩrwo ũguo tũrathiĩ bũrũri witũ nĩguo mabũrũri mathiaga makiumanwo. Ũngĩrora harĩa icikoretwo mabũrũri ma nanja rĩ, ũgakora ethnic ĩ andũ mararia ũhoro wa kũthũkĩrĩria gũthũkĩrĩria gũthũkĩrĩria. Kĩa mũico andũ aitũ rĩ, nĩ marahandwo mbegũ ya tũbuthia atĩ thirikari ĩno ti njega, na thirikari ĩno twerwo ti njega rĩ, nĩyo ĩthurĩte deputy president na ĩgathura president. Ona atongoria acio me Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, deputy president onake nĩ aretĩkania thirikari ĩno ti njega, tondũ korwo deputy president aretĩkia thirikari ĩno ti njega rĩ, angĩrũgamĩte aka issue statement, akaigua ndakwenda division ici rĩngĩ, auge gĩtĩ gĩake kaba gĩthiĩ, no we no nginya angĩgitĩra thirikari ĩrĩa athurirwo nayo. Thikũ ĩno twĩ nayo rĩ, nĩ gwakĩrĩria agathiĩ kũrĩa Laikipia, akarũgama ĩno mwĩtaga ngogoyo, ageta andũ kamatimu na ngati, we mwenyewe na kanua gake ona ndaratũmana, agathiĩ handũ handũ harĩa angĩnengera andũ angĩ makarũe rĩ, nĩwe ũracirwo we mwenyewe. Angĩkorwo nĩ gwĩka matimũ na ngati rĩ, nĩ kuga kamatimu na ngati iraruta wĩra wa mũnene wake. Koguo we mwenyewe nĩerĩte andũ a Kenya atĩrĩrĩ, nĩ arahũrwo nĩ mũnene wake. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kwĩna division na kũrĩa tũthiĩte njĩra nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arahũrwo nĩ mũnene wake rĩ, ndĩrenda kũria nĩarenda kũrũgama 2027, tondũ akorwo nĩarenda kũrũgama 2027 rĩ, no tũmwĩke atĩa? No tũmwĩke support, agĩũke atũhoe support, atũnie ũrĩa tũhinyĩrĩkĩte, tũmũ support. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, deputy president rĩ, arĩa aratwĩra ũhoro wa iria, wa kahũa na macani ũrĩa aheirwo nĩ arengetwo mĩri, nĩguo tuge tũkiuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ andamainwo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ena kaũndũ angĩtwĩra ka rũrĩrĩ kahinyĩrĩrĩkĩte? Na ngĩũria atĩrĩrĩ, kana nĩ mone andũ marauga deputy president aretia mbeca gwĩ thirikari rĩ, nĩ aretia ĩ akorwo nĩ nda yake onake athiĩte gwethera? Nĩ andũ marauga makauga atĩ mũndũ ũyũ Tũtiguĩte icio. Aratũma na akauga onake aneo bilioni 6, ũgathũkũma 1.5 bilioni atanatuĩka deputy, koguo nake anengerwo mbeca. Tũngĩthiĩ na mbere na ruga ĩyo rĩ, nĩ tondũ nĩguo kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, onake agũtigwo arĩha. Kĩa mũico rĩ, nĩ mũĩ kwĩ ũrarus na mwembu na mũmĩrũ, kana nĩ kĩũnjũrĩ, kana nĩ rigathi, kana nĩ ũrĩa ũngĩ. Haro icio ciothe tũrathiĩ na mbere nacio rĩ, nĩ mũĩ kwĩ ũtarateithĩka. Niĩ no nyende gwĩka ceasefire. Ceasefire ĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ ĩmwe. Deputy president arũgame auge categorically ndĩrahũrana na president, acoke deputy president auge Mount Kenya region rĩ, disunity ĩroka nĩ ũndũ wa icũng'wa, kĩũnjũrĩ na ng'ania gũtũkararia maũndũ marĩa tũrenda gwĩka ta rũrĩrĩ. Onanie maũndũ macio rĩ, nĩ ngathiĩ kwĩ mũhunjia wakwa, ndĩmũtũme kwĩ mũhunjia wa Rigathĩ, nake icũng'wa atũme mũhunjia wake, ahunjia acio mathiĩ kwa Rigathĩ, tondũ Rigathĩ gwake gũtingĩingĩrĩka nĩ njũgũma ĩrĩa oyete. Rĩu yakĩmwĩta yakĩmwĩta tarĩu ũguo wauga kũgĩa na Nĩ athiĩ ceasefire kĩng'ang'a-inĩ. Tũkĩrĩkia. Nĩ athiĩ kĩng'ang'a-inĩ. Na nĩ twakinya na auge ndagĩka auge 2. Atĩrĩrĩ, nĩ areta atongoria Mount Kenya region na tũrenda kũ discuss maũndũ maitũ ma nyũmba maya na maya na maya marĩa tũhinyĩrĩirio kana marenda tũgeka hĩndĩ ĩngĩ. No ũngĩkorwo no njũgũma waikara nayo agĩtũcambagia, agĩthiaga kũrĩha social media ĩ tondũ nĩ kũmoyaga ũhoro, ta rĩu ta erĩ andũ aingĩ marathiĩ makiugaga ona ta atangathi a rũcinĩ nĩ marĩhĩtwo, atangathi arĩa angĩ na we Na rĩ, tũindo. no gũthoma ũrathoma hau. Ndĩrathoma ndũmĩrĩri. Nĩ ndũmĩrĩri ũrathoma harĩa, no ndũmĩrĩri icio ũngĩcirora wega rĩ, nĩ ũraire ĩmwe kũrĩ ũ njugĩte na ndĩratinda ngĩcokera rĩrĩ. Ona cio nacio gũkũ live mweci mwana no nyende warĩkia rĩ Tiguo ndĩraciona, wĩthomere. ĩ, ndĩraciona. Nĩ ũraciona na imwe rĩ biũ nĩ cia akenya. Nĩ Ona Akenya. matarĩ ona na Matarĩ na mũrengo na na kĩ na mũre kĩ. Wa mbere rĩ, kwĩna andũ Tũkĩrĩkia kũrĩ andũ mena mũhĩa nĩ egũtũnina kũrĩa. Kwĩna genuine concern Right. about finance bill. Thank Nĩ ĩrathiĩ na mbere, no ithuĩ andũ a Mount Kenya tũririkane mũgate wongererwo ũrongererwo Kenya ng'ima, maguta mongererwo Nĩ nĩ Kenya Kenya ng'ima. ng'ima, tutikaie gũkuithio Na nĩ bunda ũguo tũkĩrĩkia. Na ciande, gũtuĩke atĩ ithuĩ tũnegenire mũno, arĩa angĩ matirarĩra. Wa mũico, nyũmba, niĩ no nyende tũkorwo na debate gũka, twanjie gũcira maũndũ marĩa maitũ kahora tũtakũnegena, mangĩtũteithia tucire marĩa maitũ tũngĩona tũkĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nini, nĩguo gũtikoneka hingo ciothe rĩ, no bunjo, no haro, na tũtirĩ na waraganu. Nĩ ngũgwetha rĩngĩ twarĩkia kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ tũgũgwĩta rĩu tũke rĩu tũcire maũndũ ma bũrũri na tũkĩũranagia tũkinyĩte kũ. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩka mbu gũka, tũtinahota gũkorwo tũkĩithania mothe, no mothe no maitũ. Kĩringagwo ĩkiuma irima. No ngatho harĩa hothe ũrĩ. Nĩ thaa 3 ya tũkia ndagĩka 3. Ũcio nĩ wotugi na ũtana na ũririkane mbeca rĩu tũroka gũkũ na Mpesa pay bill number 525241, account name kiugo Inoro, ciringi 100. Oya kanya gaka mathaa.